Tondũ gatingĩyũrĩria o kũrĩa karĩtwarwo, o ruo karĩiguithio. Twana twa rũkenge tũtiganwo natuo. Nĩ hinya mũno kana ga gũciarwo gakorwo na thĩna wa kanua. Nĩ hinya mũno kana ga gũciarwo gakorwo na mũrimũ wothe wĩ kanua. Tiga o kanyamũ getagwo candidiasis. No ũcio ti mũrimũ. Candidiasis nĩ nyamũ ciĩtagwo oral thrush, na no kana tondũ nĩ gagĩciarwo hihi O twana nĩ tũgĩaga candidiasis. Nĩ tũgĩaga candidiasis. Kĩmenyeretwo na atumia. Ĩĩ, nĩ tũgĩaga mũno, tondũ nĩ ũndũ wa njĩra ya ũciari kana gagĩciarwo rĩ, no karĩhĩngĩcaga na candida along the birth canal. Na kana gaka no karaikara gagĩathamagia, koguo harĩ o tũ fluid tũingĩra kanua. Koguo he twana tũngĩciarwo wone kanua nĩ gatuĩka white. Ĩĩ, kuomboka. Kuomboka, na kana kau gatwarwo kwĩ pediatrician nĩ ũkwĩrwo ĩyo nĩ oral thrush, na ndĩthondekagwo na njĩra nene, no gatawa gatatagĩrio kanua. Two drops. Koguo kana ga rũkenge gatige gwathamio kanua, gatige gũikio ciara kanua, karekwo gakũre. Twana tũnini mũno, one in a million, nĩtuo tũkũraga kĩndũ gĩtagwo plastic teeth. Na ti plastic teeth, nĩ igego rĩa kawaida. Tene nĩ twateagwo, no nĩ twerire andũ mohĩge matige gũte twana tũu. O gagateo nĩ gũciarwo na igego. Tene gaciarwo na plastic tooth. Gagatuĩka nĩ Yetagwo kajini. bad omen. Ĩ tene Afrika tũtanacanũka ngwĩciria twarĩ o Tũtanatuĩka thutha. civilized. Ĩ tũtanathoma thoma twarĩ ũru. Kana kau atĩ koneka nĩ gaciarwo na kagego, nĩ gateagwo mũtitũ. Na nĩ ũru mũno tondũ kana kau gatiuma na ũru, no harĩa mwĩrĩ wako wehĩka ihenya mũno. Koguo gaciarwo handũ ha igego rĩeterere mĩeri 6 rĩ, narĩo rĩecirio narĩo nĩ hĩndĩ. We ũkarĩmerete. Kũrĩ gaciaragwo rĩkamera, kũrĩ gaciaragwo rĩ kanua, na kũrĩ gaciaragwo rĩkamera na mweri ũmwe ĩrĩ. Magego mau tũmetaga natal na neonatal teeth. Koguo kana kau gatirĩ na ũru. Igego rĩu nĩ rĩa kawaida by the way, na rĩtisurvivaga mũno, tondũ rĩtikoragwo na tũmĩri. Koguo gatiganagwo nako. Rĩu no ũkarehire hihi ũngĩkĩona nĩ karemirwo kuonga, tondũ nĩ tũthiaga tũkĩrũmaga nyina nyondo tũkĩonga, tondũ rĩu nĩ kagĩire kanyamũ komũ. Koguo rĩu ũrĩa kana karũmaga na kĩni, gaka karũmaga na igego. Hĩndĩ ĩyo no ngaguo ngĩtwĩra ĩhĩ nĩ kareka trauma nyingĩ, na hĩndĩ ĩyo hihi no tũrute igego rĩu. No nĩ tũrekaga rĩikare hau nginya rĩrute, rĩtikoragwo na mĩri. Koguo ka plastic tooth ti bad omen. Gakũmera tũkorwo civilized, gakũmera na gathire. Ĩyo na nĩko gekwĩita kagego kau gegũikara kainaine kaume. Na kauma rĩ, maya mangĩ ma mwana makamere na mĩeri 6, no hau gap ĩyo ndĩkamera igego nginya rĩrĩa kaneneha nĩguo akamera permanent teeth. Koguo kana kau gatigateo. Na nĩ tũnini mũno, ti tũingĩ. Wa mbere, tũnyamũ tũu twa white twa kĩni-inĩ, tũ gum pad, nĩtuo andũ metaga plastic teeth. Koguo andũ mambe matigithanie ũhoro ũcio. Plastic tooth nĩ igego rĩa biũ, na ona warĩrora nĩ wonaga igego ta rĩrĩa rĩna kana ka mĩeri 7. Koguo rĩu tiganai narĩo, na mũngĩgĩkorwo na tashwishi mũtigĩtũrehere kwĩ Dr. Irũngũ. True, true. Ĩni. Wow. Rĩu kana no karathi Gĩgathiĩ gagĩkũraga. Gagĩkũraga. Na twana nĩ tũrĩ supply nene mũno ya calcium, tondũ aciari nao mokaga rĩu mwana wakwa nĩ aninĩire calcium ngĩenjeka. Aca, kana karutaga calcium he mahĩndĩ ma mami wao. Koguo aciari ningĩ atumia aya maratũthikĩrĩria, tiga kuga ciana ciaku nĩ Tondũ ciatũmire ũkuongithia. wenjeke. Ĩyone harĩ ũkoraga kuongithio ngĩuga magego makwa menjekie nĩ twana twakwa. Aca, kana karuta supply yako kuma mahĩndĩ ma mami wao. Na gekũgĩa calcium, magego maingĩra calcium, calcium ĩyo ndiumaga. Koguo ningĩ ndũkauge ĩhĩ mwana wakwa ndagĩire calcium e mũnini, magego nĩkĩo marathũka. Calcium ya mwana ĩkoragwo ĩ very crucial, nĩyo ĩgucagio mbere. No ũimire mwana waku iria na nutrients iria ciagĩrĩire. Koguo mwana ũtarĩ na malnutrition nĩ hinya mũno agĩe thĩna wa calcium, tiga twana hihi tũrĩa tũgĩa rickets, na tũu tũgĩkorwo rĩu mwĩrĩ nĩ wonanagia na koneka karĩ o kanini. Koguo kana gaciarwo, karerwo wega, kaheo iria rĩa kũigana, kanjia kũrĩa karĩe, gegũcoka kanjia kũmera magego na mĩeri 6. Ĩĩ, koguo rĩ, tweherera karĩa ga plastic, twoka he normal. Yes, tũgego. Ĩĩ, tũmagego twa kawaida mĩeri 6, na tũrĩa twakĩkũra na ihenya mũno twanjagia na mĩeri 4. Ta mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ amerie magego na mĩeri 4. Na ona wakwa ngamerire na mĩeri 4. Ĩĩ, nĩyo rĩu hau nĩho the least. Tũtirĩ twakĩona mĩeri 3 kana 2. Mĩeri 4 nĩ allowed. Na mwana gũthiĩ ũguo kwĩ ũngĩmera magego na mwaka ũmwe na Iya. Koguo ningĩ wona mwana waku nĩ aragũthire mwaka ndaramera, tiga kĩeha. Mwana ũcio magego no makamera. Koguo gũtirĩ process na gũtirĩ ũndũ ndagĩtarĩ ekaga kũmeria magego. Koguo no ũthire kwĩ ndagĩtarĩ tu for reassurance, no ndũgathiĩ atĩ magego mau nĩ marendwo mamere. Koguo kana kaingĩ kameraga between 6 months and 8 months, na kanjagia tũgego twa thĩ kaingĩ. Tũgego tũtũ nĩ tũkinyagwo? Tũkinyagwo mũno, no twendaga kwamba kũhurwo na gatambaya. Koguo ndũgaikie mwana wa mĩeri 6 mũkinye Mũkinye. kanua. Aca, ndũkamũgũrĩre ndawa cia magego. Ũcio wĩ mwana mũnini mũno na ũmbĩtwo kwĩkorwo na auto cleaning mechanism, tondũ kana kau no iria kanyuaga na hihi tũmaĩ, na nĩkĩo kana kanjagia kũrĩa hihi gakĩrĩtie mĩeri 9 na kũu. Koguo Mĩeri 6. Ĩĩ, mĩeri 6 and above. Koguo tũgego tũu twenda ũgũre gatambaya gatheru na maĩ matheru, na ndũgekĩre kĩndũ, ndũgekĩre kana gaku cumbĩ atĩ cumbĩ nĩguo ũtheragia. Nĩ ũroraga germs. Angĩ ko cumbĩ ũngĩũikia gatata kanua ũiguaga gũtua rĩ, ĩ kana ka mĩeri 6 ko kahuragwo na maĩ matheru na gatambaya gakacibũ ka white, na rĩ gakacibũ gatheru, ti kũrĩa warogota ngacibũ kũrĩa ĩrarĩ mũhuko. Gĩtambaya gĩtheru. Gĩtheru kĩa white. Twendaga kĩa white tondũ wonaga gĩkĩenda gĩko nĩ ũkwaga kũhũthĩra. Koguo kahuragwo tũgego tũu o ũrĩa karakũra. Mwana anjagia gũkinywo magego anjia kwaria, tondũ nĩ mũraiguana, nĩ arakũria gĩkĩ nĩ kĩ, nĩ aramenya mũkinyi nĩ ndũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo agũragĩrwo ndawa ya kana. Koguo ndũgathiĩ ũmũhete ndawa ĩrĩa ndũrũ biũ Ĩrĩa ya andũ yaku. agima, ĩrĩa yaku ĩrĩa ĩtathiraga hau. Na kũu nĩ kũhũkĩte nginya cia chako. Ĩĩ, nginya cia Ũkamũkinya makara. na ikara. Ĩĩ, na nĩ ũru by the way, tũrĩ o hau tũgwete twana ndawa ya magego nĩ tũrĩ formulation yatuo, na yokire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo fluoride. Fluoride ĩkoragwo ndawa-inĩ na nĩ cia advertisagwo with fluoride. No fluoride he kana kanini nĩ njũru, no ĩ cause heart diseases, no ĩrwarie ngoro. Ya mwana. Ĩĩ, Haiya. ngoro ya kana kanini. Koguo rĩrĩa ndawa cia magego ndũkahũthĩre ũguo uga ĩno ndawa. Thiĩ ũrore mĩeri. Rora Nĩ mĩandĩke, mĩeri, 0 to 6, one, 6 6 to to 9, 3 to 9 to K. 12. Nĩkĩ? Tondũ fluoride yayo ĩthimĩtwo, na ĩthimagwo nĩkĩ? Tondũ kana gaka nĩ koĩkaine wĩra nĩ kũmeria ndawa. Twana rĩa mbere Tondũ ĩna tũkinya, cama. ona tũtituaga, na ndũngĩkahũra gatue, we ũkĩmĩikia kanua ĩkoragwo nda. Koguo nĩ ko ĩthimĩtwo atĩ fluoride ĩrĩa ĩho rĩ, ndĩngĩrwaria mwana ũcio. Koguo andũ aingĩ matikahũthie ũhoro ũcio wa ndawa na tondũ wa kũmeria kũu, na matikahũthie ũhoro wa mĩeri ĩyo, tiga gũkinya mwana na ndawa atĩ below 6 months. Aca, ona mwana akinyagwo from 2 years. No at the same time ũkĩmenyere mwana ũcio diet, tondũ rĩu ningĩ wamũhe thwiti nyingĩ ũrĩa arakũra, mwaka ũmwe, mĩaka 2, nĩ ekwenjeka magego na ihenya mũno, na nĩ ũgũtũboci tũkona mbara mũno na kana ka 2 years gatingĩihũrĩka magego. Rĩu twendaga ũrute wĩra waku wĩ mũciari kũmenyerera magego mau below 3 years. Kuma hau rĩu no ũtũrehere, tũgaikara tũkĩmenyagĩrĩra. Koguo kana nĩko kau kamera magego, matimeraga mothe mũthenya ũmwe. Mameraga magego merĩ merĩ. Ndũgakĩra, ndũgakora kana gakĩmera magego 5. Koguo mathiaga na nĩ natural process. Gegũthiĩ ũguo nginya mĩaka 3, ũkore nĩ kaihũria magego 20 kanua. Haiya, 10 thĩ na 10 igũrũ. 10 thĩ, 10 igũrũ. Na magego mau megũkorwo me precursor. Precursor nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩte mbere ya ũngĩ. Precursor nĩ kuga he magego mangĩ 20 makaingĩra o hau igego rĩa iria rĩrĩ, nĩ haingĩra rĩngĩ permanent kuma mĩaka 6 gũthiĩ na Maya mbere. ma iria nĩ marĩa makũrũkaga. Marĩa makũrũkaga. Na makoragwo makĩiga space kanua-inĩ ga kana kau. Ndagweta ũguo tondũ andũ ningĩ mwana akinyia 5 6 years angĩenjeka igego andũ mahenanagia thiĩ ũmunywo na ũrĩa iria. No kiugo precursor kĩ bata mũno tondũ igego twauga rĩigĩire ũyũ ũngĩ space. Ũngĩhĩtia ũrĩrute tene, mwana ũcio no space yanjagia kũra, na space ĩyo yũra ĩrĩa rĩgoka kũmere rĩgakora Hũmĩ. wabici ĩyo nĩ yathamire. Mwana ũcio anjie kũgĩa hũmĩ, anjie kũgĩa kĩndũ gĩtagwo malocclusion, atĩ arũmithania magego ũguo ndangĩtanuka. Koguo mwena ũrĩa wothe akũrirwo ũkora ndarĩa na mwena ũcio, mwana waku anjiage kũrĩa na mwena ũmwe. Ũngĩhĩtia ũmũkũrithie mĩena ĩrĩ, ũgakora mwana waku aneneha ndakahotaga gũkaria indo wega, tondũ kũrĩa gũkoragwo gwĩ synchronized. Magego maku mothe makoragwo marĩtwo raini, kuma rĩa mũico he karaini gokaga kanyitithanĩtie, na ũngĩhĩtia ũhĩngĩcanie raini ĩyo, ndũngĩhota gũtanuka. Na koguo twana tũingĩ nĩ tuonaga thĩna nĩ aciari kũ make decision njũru, atĩ tondũ kana nĩ karaturirwo, ũrerwo nĩ andũ ĩhĩ ndawa ya mwana nĩ gũkũra. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Reke ciana nini cienjeka magego, mũcirehe tũihũrie magego mau. Andũ moragia tũraihũria nĩkĩ na nĩ rĩkauma? Tũihũragia igego nĩgetha rĩkinyie hĩndĩ yarĩo ya kuma. Nĩgetha rĩigĩre rĩrĩa rĩngĩ Nĩgetha njĩra. Ĩĩ, nĩgetha rĩikare hau nginya rĩkerwo rĩu nĩ ndoka. Rĩtindĩkwo nĩ rĩrĩa rĩngĩ. Rĩtindĩkwo. Rĩkũrũke. Ĩĩ. Koguo tũtihũragia atĩ nĩ ũndũ wa kĩ mũndũ mũgima kana kĩ, tũihũragia tondũ mwana ũcio one ombirwo magego ma week 20 maikare hau nginya marĩa mangĩ 20 magoka. Magego marĩa natural akongererwo nĩ 12. Na 12 ndongagĩrĩrwo mũnini. Igego rĩmwe tu norĩo rĩmeraga kana kena mĩaka 6, ĩtagwo the first molar. Na ĩmeraga thutha wa tũgego tũu twa iria. Na aciari aingĩ marĩ o mahĩtia hau, tondũ mwana waku akorwo nĩ arenjeka magego, igego rĩu rĩmere na 6 years, enjekaga onarĩo o aciari metereire rĩgakũrũka. Mwana agatũra mũciĩ aturagwo. Mwana akerwo ĩhĩ nĩ rĩgakũrũka. Na nĩ permanent. Na igego rĩu rĩtigakũrũka maica make mothe. Koguo rĩ, reke twana tũgaikaraga tũkĩmenyagwo magego nĩ marĩkũ me kanua, nĩ rĩrĩkũ rĩmerete, nĩ rĩrĩkũ rĩtarauma. Na nĩkĩo twendaga mũndũ agĩũka thibitarĩ nĩgetha tũkamũ advice. Mwana egũkĩria mĩaka 3 nĩ anjie kũrehwo thibitarĩ. He handũ ndanyita ha bata mũno, atĩ ũhoro wa tũmagego tũtũ tũ milk teeth tũtige gũkũrwo, tondũ tũkoragwo tũigĩire marĩa Nĩ permanent. Space maintainer, twendaga kũhũthĩra rĩtwa rĩu. Space maintainer nĩ mũndũ ũraiga space, ũrĩa ũtũmaga mũgeni Tondũ athiĩ kũndũ. Waruta njĩra ĩyo nĩ yora. Rĩu waruta hau, aya angĩ mokaga magethinĩkĩrĩria hau. No ũrĩa ũrokaga kũmera e kũraihu No mũno. ta ũrĩa bara ĩkĩragwo max, nĩgetha ũkaiga lane yaku. Ũkaiga haku. No hatarĩ andũ mageraga anywhere. Ndũgakĩranie, kana ndũgoke paki guothe tarĩ Gwaku. Rĩu ũngĩpaki guothe nĩ ũkoraga he mũndũ ũkaga kaga gwa kũingĩra. Oh, No no. ũguo noguo magego makoragwo. Ithuĩ Natural tugaga space. mũregaga kũihũria nĩ kũtũrĩa mbeca. Aca, Ndũĩ na ithuĩ tamaka. tũcokagĩrĩra karaini ta mbia. Ĩĩ, mũkĩendaga Wow, that is kĩarora very mbeca. nice. Nĩkĩo ndareta, tondũ andũ aingĩ mokaga rĩu mwana etererwo igego rĩkũrũke, rĩu nĩ aremwo gũkoma. Na tũrĩ o hau ngwete, gũtirĩ ruo rwa kana na rwa mũndũ mũgima. Nĩ same same. Gũtirĩ ruo kana kana ruo rũgima. Ruo rwa mwana waku angĩturwo nĩ igego, onawe ũgũturwo rĩu ũkeroreire ũguo, ũkũigua tarĩ we ũraturwo, tondũ ruo nĩ ruo. Na igego rĩa kana rĩturaga mũndũ o ũrĩa mũndũ mũgima aturaga. Ala. Koguo aciari matige gweterera up to that point, atĩ mwana araire atarĩ toro, mwana ona ndararĩa, araire akĩrĩra. Reke nĩkĩo ndĩragweta, ndĩratinda ngĩcokera ciana irehagwo for review na visits, nĩgetha ndũgetere mwana waku akarara atarĩ akoma, atĩ nĩguo rĩu mũgateng'era rĩu kwĩ ndagĩtarĩ. But still arĩa me hau, ndũkamake okorwo mwana waku nĩ araturwo, okorwo mwana waku ndaraire toro. Igego rĩu rĩtigũkũrwo, nĩ kũihũria tũihũragia. He nyamũ twĩkaga ciĩtagwo pulpectomy. Pulpectomy nĩ root canal treatment ya igego rĩa mwana. Pulpectomy nĩ kũruta nerves cia igego rĩu na rĩkaihũrio. Na igego rĩu, wa mbere aciari moragia, rĩu warĩihũria nĩ rĩkauma? Rĩkauma wega mũno. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ tũtinacenjia process ya igego kũmera na gũkũrũka. Ithuĩ kĩrĩa tweka rĩ, no kũruta kĩrĩa kĩrwaru thĩinĩ, twarĩra rĩu rĩikare hau rĩhoreire, na twarĩihũria. Koguo igego rĩu no rĩgakũrũka, na no rĩgakũrũka the right time, na mwana waku nĩ agĩtiga gũturwo. Koguo igego rĩa mwana okorwo nĩ rĩratura, reke rĩihũrio. Age matters. Ndanona twana tũhĩngĩcanĩte rũthĩa biũ, tondũ twakũrirwo magego twĩna mĩaka 4. Nyambe ngũgũgwetere, magego ma iria makamburu makũrũkaga mwana ena 10, 11, 12, na maingĩ menjekaga mwana ena mĩaka 5, tondũ rĩmeraga ena mĩaka 2. Ũngĩaga kũmũmenyera within 3 years, igego rĩa mwana nĩ rĩenjekaga ihenya mũno, tirĩo rĩa mũndũ mũgima. Koguo rĩu imagine kuma mĩaka 5 nginya mĩaka ikũmi na na ĩrĩ, mwana ũcio ahũgũkaga rũthĩa, gũkagĩa disproportionate growth. Aha. Ũgakora okorwo wamũkũrire mathĩ, ma igũrũ nĩ kũraiha maraiha na rũthĩa. Makanji gũtheca mathi. Makanjia kũnyitana, rĩu ma igũrũ maratheca kĩni. Na njĩraga andũ handũ hau nĩ haritũ, tondũ magego mameraga nĩ gũtigĩrwo space. Nyambe ngũkenia atĩ magego magĩkũrũka na kũmera rĩ, ĩkoragwo ĩ very synchronized, atĩ ndũgakĩria magego merĩ marauma kanua at the same time, tondũ kana gaka no nginya gatigĩrwo mangĩ ma kũrĩa. No nginya getererwo rĩu rĩamera rĩhutanie, nĩgetha ũyũ ũngĩ wĩ hakuhĩ nake aume. Aume. Makoragwo mebangĩte wega mũno. Oh. Matiumaga ũguo kienyenji atĩ o rĩrĩa rĩenda. Ũrĩa tũrenda. Atĩ kana igego rĩrĩa rĩeciria, ehĩ rĩkoragwo rĩ very organized, rĩthiaga one by one, nĩgetha o hĩndĩ ĩyo mwana ũcio akũrũka igego, tondũ nĩ hatigwo kĩng'uru, akoragwo na magego mangĩ maingĩ mũno ma gũtanuka. Koguo aciari mahĩtagia rĩrĩa wakũrithia mwana ũcio waku, tondũ ndũna wa mbere gũtirĩ igego rĩkũmera thaa icio, wa kerĩ wamũtigĩra rĩu kũndũ kwĩ disorganized, gũtarĩ na hamwe, na ti wega kana gaku gakiumia nĩ kũrigwo kana kwaga ũmenyo. Koguo aciari mamenyere twana, matũrehe tũthondekwo magego, na nĩ tũthondekagwo. Na wathiĩ handũ werwo ndawa no kũmunya igego rĩa mwana, ũkamera reke rĩ ngũcoka, tondũ mwana ũrĩa ũngĩrutwo igego no rĩrĩa rĩrainaina, rĩtigĩtie thikũ 2, na kaingĩ igego rĩgũkinya hau ona rĩtituraga. Ona rĩngĩkorwo rĩria njeku, igego rĩa gũkũrũka rĩtigĩtie mweri 1, nĩ hinya mũno rĩraria mwana atarĩ toro. Igego rĩrĩa rĩturaga nĩ igego very healthy. Ona igego rĩa mũndũ mũgima rĩgũturaga igego rĩ healthy, rĩgacoka rĩgathũka. Rĩngĩkorwo rĩ irwaru biũ, gũtirĩ handũ rĩtigarĩte, nĩ hinya mũno rĩgũture. Koguo ũguo nĩguo ndĩrenda andũ maikare moĩ. Ĩni. Harĩ aciari marauga nĩ maiguaga ciana ikĩnunga kanua, atĩ magacikinya na magacikinya, magaciĩkĩrĩra ndawa, igakua, igathiĩ na ndawa cukuru. Ona magathiĩ chemist kũgũra ndawa cia gũbucabucia. Magabucabucia mouthwash na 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 nĩ mwana no kana. Na aratararĩka. Nĩ kana ka mĩaka 3. Akanji gũkundagio gĩtũngũrũ. Aca, nĩ matige ũhoro ũcio wothe. Ĩĩ, kana nĩ watuona karungaga. Ũrimũ ũrĩa tũkoragwo naguo ithuĩ atumia tũtirĩ itherũ. Nĩ mũingĩ. Tũmatheagĩra gatũngũrũ, tũkamakundia. Kundio atĩ atige kũnunga kanua. Ta maĩre nĩkĩ kĩthiaga na mbere? Twana nĩ tũnungaga kanua, no tũtinungaga nĩ ũndũ wa magego, na twana tũtinungaga nĩ ũndũ wa kĩni. Nĩkĩ, nĩ ngaĩ Twana ti kana tu andũ nĩkĩ? agima, twana tũnungaga nĩ ũndũ wa ngaĩ. Oh. Ngaĩ kana tonsils. Twana tũingĩ no nginya tũimbe ngaĩ, tondũ ikoragwo igĩ trap a lot of infection. Koguo ciaimba mũno irutaga mahira, na kana kau kanungaga for a short season. Gagatararĩka mũno. Ũgacoka ũkaigua nĩ karatigire, ũkarigwo nĩ kĩ, waikaikara gagacokereria rĩngĩ. Rĩu hau nĩho twĩragĩra andũ, ĩhĩ, wa mbere ti magego. Koguo tiga gũtinda ũgĩteng'eria mwana waku kũndũ. Tiga kũmũthĩra gĩtũngũrũ. Ĩĩ, tiga gũthĩa gĩtũngũrũ, thondekithia mwana ũcio ngaĩ. No ũngĩmũtwara gwĩ pediatrician, aheo ndawa cia ngaĩ, nĩ ũguo nĩ atiga. Okorwo ti mũrwaru mũno rĩ, tigana nake, gekũrunga o wiki ĩmwe. Gatige, tondũ ciana nacio nĩ irĩ autoimmunity. Ngaĩ ciimbaga o mwĩrĩ ũkĩrwara. Koguo no ũkore mwana waku anungaga kanua, agacoka agatiga, no ndanarwara. Koguo okorwo nĩ ũguo rĩ, tigana nake, tiga kũmũgũrĩra Tiga maconcoction mothe. Kũmũmenyeria ndawa. Ona tigana nacio na maũthũ. Mwana ndombĩirwo mouthwash, by the way. Mouthwash yũmbĩirwo andũ agima. Twana twauga kanua ga kana gakoragwo kombĩtwo in such a good way atĩ gatikoragwo gagĩbatara kuongererwo indo ingĩ extra. No karwarire a point of ndagĩtarĩ auge haha nĩ harwaru. Hangĩrwara hĩndĩ ĩyo nĩguo tũbataraga ndawa. Koguo kana gatige kũgũrwo concoction, gatige gwĩkĩrwo indo icio kanua, anga gathĩrwo andũ, nĩgegũtiga, na nĩ ngaĩ tu ikorwo ikĩnunga. Koguo okorwo mwana nĩ mwenjeku magego, tiga gũthiĩ kũmũkũrithia atĩ tondũ nĩ aranunga kanua, tondũ ũguo nĩguo chain ĩthiaga. Kana kanunga, mona igego nĩ rĩenjeku, mathiaga makauga munya rĩrĩ nĩrĩo rĩranunga. Ũgĩikaikara mwana ndarĩ magego na no aranunga kanua, rĩu ũgakĩrigwo mwana waku ũramũteithirie atĩa? Na nĩ ũrakũrire mothe rĩu. Magego. Kana ona gatirĩ magego rĩu. Oh, no. Ũrauga nĩmo maranunga nĩ kwenjeka. By the way, nĩ hinya mũno igego rĩenjeku rĩnunge. Rĩnungaga tu warĩthoga na kanyamũ, no rĩtingĩnunga ũguo atĩ ũigue breath ĩkĩnunga. Aca, breath kũnunga ĩkorwo ĩkiuma one kĩni-inĩ kĩa andũ agima kana ngaĩ-inĩ cia twana. Koguo twana tũkinywo magego na tũthambie, tũrekwo twĩkinye o ũrĩa tũrakũra, na tũtige kũheo concoction. Na tũhũthĩrwo ndawa ĩrĩa yagĩrĩire. Ndawa ĩrĩa yagĩrĩire. Nyitĩrĩro hau ndagĩka 1. Ĩni. Alright, nĩ tũthiĩte wega tũgĩcanjamũka na twĩna ndagĩtarĩ okaga agatũcanũra, tondũ tũkoragwo tũtukĩrĩirwo mũno ndĩ wa mbere, koguo no tũgũthiĩ ũguo tũthiĩte wega. Na nĩ wega gũkwĩra mĩbira no ĩgĩthiĩte wega, mĩbira ya EPL ĩrĩa yothe ũrerorera. Wenda kwĩrorera mĩbira ĩyo, wĩrorere thĩinĩ wa K24 Plus app. Ũkũ download app ya K24 Plus app kũhetũkĩra Apple Store ona kana Google Play Store ya thimũ yaku. Ciro Mũcai, nĩ ndakuona, nĩ ndĩrona wĩna kĩũria, nĩ ngũkũrĩria kĩũria gĩaku. Na nĩ wega gũkwĩrĩra kũrĩa ũkuona mirioni 5 nĩ kwa Lotto Mega Guaranteed bonus ya 500,000, grand draw, na nĩ 777000 account. Wona wetio, ĩkĩra kameme, ĩkĩra tu ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 50, weterere gũkorwo ũkĩhotana mbeca baribari, atĩ gwĩkĩra ciringi 50 ungoje. Biacara ĩyo yaku ndia yambĩrĩirie oro ũguo, we nĩwe watũmire ĩrũgame. Githĩ hau ti ũhoro wa ma? Ĩĩ, nĩ ũĩ wĩna ũgĩ wa kũramata mbeca na kũiga mũthithũ kuma bengi ya Absa, no ũhote gũthiĩ na mbere na gũtheremia biacara yaku. Ĩĩ, ũguo nĩguo ndakwĩra. Kuma anja cia ũrĩmi, ũgũri wa ngari na macini cia biacara, ũigithia, o nginya nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria, Absa nĩ marakũhe mweke wa kũhũra biacara yaku ũtekũmaka. Umĩte kũraihu na rĩu nĩ ihinda rĩa kuwezesha biashara na Absa Bank. Nĩ tuonete we nĩ ũrĩ kĩo, reke tũgũtware gĩkĩro kĩngĩ. Tũma ndũmĩrĩri na kiugo wezesha kũrĩ 22268 kana waranĩrie na atongoria ngwatanĩro ya Absa ũmũthĩ. That's Africanacity, that's Absa. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya star 860 star 387 hash. Mũnyaka waku nĩ mwandandũku, nĩ mũhũthũ na nĩ mũnene makĩria. Thaka na gatagatĩ ga ciringi 50 nginya ciringi 2000 wĩhotanĩre mega cash 200 million shillings. Na to ũguo tu, kwĩna mega bonus ya nginya 20 million shillings o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Gĩkĩ ti kĩroto, ndũkarie marĩgu. Mũnyaka wahota gũkorwo nĩ waku. Ingĩra M-Pesa wĩkĩre paybill number 777 000, account name Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 2000 ũtuĩke mũhotani. Raundi ĩno nĩ more draws, more cash na big wins na Lotto. Mũthako nĩ wa andũ mena mĩaka 18 na makĩria na no ũgie kamenyeri. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kameme kayo kamũingĩ. Thank you so much. Tuthiĩte wega twĩna Dr. Irongo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa magego na ũhoro wa kanua ga twana tũu tũnini kuma tũciarwo kwambata ũguo nginya mĩaka ĩyo, na nĩ wega tũgĩcokereria tondũ twĩ hakuhĩ gũtiriha maybe in 5 minutes or 6 minutes nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgia ithaa. Ũhoro wa ciana kuonga twara, tũgagĩtindĩka kĩni na maũndũ marĩa mothe magĩtuĩka gũkaigua na mwana rĩu nĩ anenehire, rĩu ona ti mwana na no aronga kĩara, na ũhoro wa braces, kana ciana gũkorwo cigĩkĩrwo braces. Braces. Ĩni. Kana waya. Kana waya cia magego. Waya cia magego. Haya. Twanjire na kuonga twara. Twana nĩ twĩtĩkĩrĩtio kuonga ciara kuma twaciarwo nginya mĩaka 3 ĩna. Gakĩria hau nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo gatigĩte karĩ o goiki. Koguo ĩyo ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ o reflex ya kana karĩ o nda ya nyina. Koguo gakorwo kamenyerete gũikagia ciara kanua na nĩ gakorwo gagĩka practice ya ũrĩa gakonga gaciarwo. Gaciarwo nĩ gathiaga na mbere na habit ĩyo na nĩ ĩkoragwo ĩ very comfortable. Nĩ ũkoraga kana kau nĩ karakena mũno. Gaikagia kĩara kĩu gagakĩigĩrĩra haha magego ma igũrũ rĩ, mwena wa thĩinĩ. Gakaigua tarĩ kĩndũ karonga. Na gakĩria mĩaka 5 kangĩkorwo na psychological instability, nĩ ũkoraga kana kau nĩ ga persist na habit. Rĩu yakinya hau tũmĩta detrimental habit, nĩ yanjia gũthũkia. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo magego permanent maranjia kũmera. Gagatindĩka kĩni. Rĩu ona tiga kĩni, magego makĩmera nĩmo makoraga obstruction. Na igego rĩkwendaga rĩraihe rĩkinye mũico. Koguo rĩacemania na kĩndũ gĩikaraga hau rĩ, rĩanjagia kũng'ethia na nja, rĩkĩgeria kũũrĩra. Ũrĩa mũndũ oragĩra mũndũ ũkagera haraihu. Ũguo nĩguo magego mekaga, magoka morĩte maumĩte nja. Koguo nĩ igego rĩkoragwo rĩkĩũra. Makang'etha. Makang'etha, na kĩo kĩni gĩgabuata magego. Tondũ kĩni gĩtirĩ hinya, kĩũraga igego kũrĩa wenda tũthiĩ nĩkuo tũgũthiĩ. Gĩkora. Ũgakora rĩu mwana waku nĩ anjia kũng'etha, ndatumagia kanua, na ona kĩara kĩrĩa tũire ongaga. Na ũkageria kũmũhũra ũguo wauga atumia me maũndũ maingĩ mũno. Mwana akageria kũhakwo biribiri, amĩrĩaga tarĩ cukari. Akohwo bandage, arĩaga bandage ĩyo tarĩ o kĩara. Ũtukũ mwana ũcio ũngĩmũruta kĩara, ũtigaga nĩ acũnga ndagĩka 2. Ũgĩcoka hau kĩara gĩ kanua. Ĩkoragwo ĩ reflex very strong, na reflex ĩyo ndũngĩmĩtigithia mũciĩ, no nĩ ĩtigithagio nĩ ndagĩtarĩ. Koguo mwana waku angĩkorwo nĩ akĩrĩtie mĩaka 3 ĩna, nĩwagĩrĩirwo mũrehe kwĩ ndagĩtarĩ twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo habit breaker. Habit breaker nĩ ka appliance gagũtigithia mĩtugo ĩyo mĩũru, gagũtigithia mwana ũcio gũtiga gũikia kĩara kanua. Nĩgetha mwana ũcio rĩrĩa aikia kĩara akaigua he ka obstruction agatiga. Koguo ĩyo ndĩtigithagio na concussion kana indo cia kũhaka kana kũmũhũra kana kũmũkunyanga. Aca, mwana waku ndarĩ na hinya wa gũtiga. Angĩkorwo nĩ akĩria mĩaka 5, mwana ũcio ũndũ ũcio wĩ hakiri-inĩ na ndangĩ stop. Koguo nĩ arehwo tũgathondeka habit breaker, akĩnina mĩeri ĩigana ũna, ũgakora mwana waku nĩ aratigire. Okorwo mwana waku nĩ aragĩte ĩyo malocclusion, kĩni na magego nĩ irokĩte nja mũno, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo interceptive orthodontics. Interception nĩ kuga tũtiagĩrĩirwo gweterera mwana ũcio arĩkie gũkũra atĩ mĩaka 15. Mwana ũcio nĩ ekĩragwo nginya braces hĩndĩ ĩyo erika rĩu, nĩgetha tũ correct kana tũrũnge magego mau. Tondũ weterera rĩu mau mangĩ makamera na raini ĩyo, wĩra ũcio nĩ ũritũhaga mũno. Tondũ andũ aingĩ nĩ mokaga tũgakĩmera ĩhĩ mwana ũyũ nĩ arendwo braces. Andũ aingĩ magakiuga ĩhĩ merirwo mwana mũnini ndekĩrwo braces, agĩrĩirwo gũkinyia mĩaka 10 na kĩndũ. Tugaga case nĩyo yugaga. Case selection nĩ very important. Ciana nginya cia mĩaka 5, 6 nĩ ciĩkĩragwo braces cia kũ-intervene nĩgetha tũnyihie thĩna ũrĩa tũngĩeterera ũnenehe mwana ũcio agĩkaneneha. Koguo interception nĩ very important. Ũrĩa wongete ciara magego makang'ethia nja, oke twambe tũtigithie the habit na tũcoke tũcokie magego. He tũngĩ tuongaga nginya rũrĩmĩ, ĩtagwo tongue thrusting. Karũikagia nja, gagatinda gakĩrũrũma. Ũgakora mwana ũcio onake magego make nĩ matigana, akagĩa kĩndũ gĩtagwo open bite. Atĩ mwana ũcio rĩrĩa aratanuka, magego maya ma mbere matingĩrũma mũgate, tondũ rĩu ma thutha nĩmo mahutanagia. Ĩyo ĩtagwo open bite. Nĩ kuonga rũrĩmĩ. Nĩ kuonga rũrĩmĩ, rũgaikaraga rwĩ hau gatagatĩ ka magego. Na tugaga magego namo matirũaga na rũrĩmĩ. Mahete rũrĩmĩ gĩtĩo mũno. Koguo hangĩkorwo he rũrĩmĩ rwĩ handũ, rũrĩmĩ rwĩragwo we amba ũikaikare hau. Ũgakora magego mau matinanyitana, mwana agĩa open bite, na nĩ endaga gũkorektwo tene. Tondũ open bite nayo ũngĩũka wĩ mũndũ mũgima, nĩ ndĩa nĩ nyamũ nditũ mũno gũkorektwo. Ona nĩ tũkwĩraga ĩno no korwo ndĩgakoretwo. Koguo we wĩna mwana mũnini, ĩtĩkĩra kũmũrehe tene hĩndĩ ĩyo ena tũ habit tu twa kuonga kĩara, twa gũikia rũrĩmĩ nja. He ĩngĩ ĩtagwo lip biting. Mwana atũra arũmĩte kĩromo gĩa thĩ, akĩingĩragia gatagatĩ ka magego ma igũrũ. Rĩu nake noguo ekaga, magego ma igũrũ mang'ethagia na ma thĩ magacoka thĩinĩ biũ. Ũgakora rĩu matigania tondũ kĩromo gĩikaraga hau. Ĩyo ĩtagwo lip biting. Na nĩ okaga gathondekwo kĩndũ gĩtagwo lip bumper. Ĩgatigithia kĩromo kwenda kũingĩra kanua thĩinĩ, tondũ ĩkorwo twauga nĩ mũtugo na mwana ũcio ndangĩ stop. No ũmwĩkĩrie kanyamũ, athiĩ gwĩka ũguo rĩ, akaigua hena akaigua he kĩhĩngĩca. obstruction. Hakiri igathiĩ cithomithĩtio nĩ ta Akariganĩrwo. gũthomithia, akariganĩrwo, Agacoka akarutwo. Agacoka ĩkarutwo, ndĩtũraga. Koguo wa mbere appliance icio ititũraga. Koguo aciari matikamake hihi mwana wakwa egwĩkĩrwo ena mĩaka 5. Actually irutaga wĩra na mĩeri. Koguo within 1-2 months mwana ũcio nĩ agĩra. Tokorwo kwĩna interception tũrenda, tũkamĩthondeka within another few months. Mwana wakwa akĩnina mwaka rĩu aratheka ta ciana iria ingĩ. Tondũ ciana icio nĩ ciaffectagwo self esteem. Angĩng'ethia magego ũguo ũru, Athekaga ũguo. Ĩĩ, ona ndathekaga cukuru, ndendaga kwaria na twana. Na kwĩhumbĩra ũguo Na akĩaria. kwĩhumbĩra rĩu, koguo nginya ndathomaga wega nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ psychologically happy. Koguo reke ningĩ tũtige kũhũthia tũ habit tũ, tũtige kũhũthia magego mau kũng'ethia. Tũmenye mwana ũcio nĩwe aka blame rĩrĩa aka fail in life, augage niĩ ko ndarĩ na magego mega, nĩ ingĩainire, ndarĩ mũini njorua, nĩ ingĩaperformire, nĩ ingĩathomire, nĩ ingĩetigĩraga. Koguo reke ciana ta icio igoka igathondekwo. Ĩni. Thank you so much. Tũgũkinyia hau mathaa maya twendaga tũkaga kũhũrĩrĩrio maũndũ maingĩ, tondũ rĩu capacity ya kũthikĩrĩria mũno, nĩ hĩndĩ tũratuĩra ng'ombe, nĩ hĩndĩ twĩ macani-inĩ, nĩ hĩndĩ twĩ mahũa-inĩ, nĩ hĩndĩ tũrarĩmĩra irio, nĩ hĩndĩ Arĩa angĩ tũrahanda, wabici gũkũ. Nĩ hĩndĩ twĩ obici-inĩ, na tũtagĩka tũgagĩthiĩ wega. No harĩ na ciũria nyingĩ mũno, ta he mũtumia ũgwĩtwo Lydia G Peters, nĩ ndona akiuga ũhoro wa mwana wake wĩna mĩaka 13 na magego nĩ mahĩngĩcanĩte. Reke tũcokerere namba cia thimũ tondũ tũrenda kũrugia ithaa. Ĩĩ, nĩ moke matũkore harĩa Shine Dental Clinic. Namba itũ ya thimũ nĩ 0710 0710 86 86 00 00 06. 06. 0710 86 00 06. Angĩenda kwĩrehe gũka kũndũ gwĩtagwo Tũkore harĩa Jogoo Road, nyũmba ĩtagwo Jogoo Road Plaza, thibitarĩ ĩtagwo Shine Dental Clinic. Nĩ harĩa stage ĩtagwo Maziwa. Na angĩenda gũthiĩ Facebook othe direction, nĩ athiĩ Facebook page itũ ĩtagwo Shine Dental Clinic. Angĩenda gũthiĩ Google Map, tondũ nĩ ĩgũkũrehe nginya hau nja, athiĩ andĩke rĩtwa Shine Dental Clinic. Ĩgũkũrehe nginya hau nja. Asante. Ĩni. God bless you, daktari. Thank you. Na nĩ njũĩ no gũka rĩngĩ. Mũno, mũno. Nĩ njũĩ aciari nĩ mateithĩka, ona twana tũu no tũgũteithĩka. Nĩguo. Tũrũgie ithaa nĩ thaa 6. 5.